Nĩ hwainĩ ũngĩ mwĩroreri wa Kameme TV tuthiĩte na mbere gũkorwo tũkĩhungura matũra maitũ nĩgetha gũtigĩrĩra twakũrehera atongoria kuma kaunti-inĩ itiganĩte. Na hwainĩ wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa wodi ya Gatwenyaga thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Thika nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩmenya na ũmwe wa atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ akorwo agĩtwĩra merĩ matatũ, na itũra rĩrĩ rĩkoretwo na mateta maingĩ mũno kuma kũrĩ aikari a gũkũ, na nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria megiĩ mateta macio na maũndũ mangĩ matiganĩte megiĩ ũthii wa na mbere na ũkũria wa itũra rĩrĩ rĩa Mũnyũ thĩinĩ wa wodi ĩno ya Gatwenyaga. Tũkĩambĩrĩria hau Sir Michael kana Macharia wa Mwangiri, hii nĩ kĩĩ gĩatũma ũtũrehe haha thĩinĩ wa kware ĩno, na gĩtũmi gĩaku gũkorwo ũkĩenda tũkorwo tũgĩfocus mũno na itũra rĩrĩ nĩ kĩrĩkũ? Njuge gĩtũmi gĩa kũmũrehe mahinda gũkũ nĩ kũmuonia mathĩna marĩa aikari a itũra rĩrĩ makoretwo menamo na makoretwo makĩtetera ũteithio, no akorwo ũteithio ũcio ndũrahota kũmakinyĩra. Kĩguo tũkoretwo na challenge nyingĩ, na challenge tũkoretwo nacio mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩ barabara. Barabara nĩwe connectaga maũndũ maingĩ mũno, nĩ hingũraga maũndũ maingĩ. No ha mĩaka 51 kuma rĩrĩa aciari aitũ mokire kũndũ gũkũ, itũra rĩrĩ ritũ rĩa Gatwenyaga mwena ũyũ wa Mũnyũ Komo tũtikoragwo twĩna barabara, tũkoretwo na challenge ya barabara. Na isitoshe itũra nĩ representĩtwo bunge-inĩ nĩ kanjũra 10 na MCA ũmwe, na rĩu na MCA ũngĩ wa kerĩ twĩnake ihinda-inĩ rĩrĩ, no tũtirĩ twakorwo tuonete ũteithio wa bwana wa barabara. Ngwĩciria na gũkũ nĩ kũrakĩona nĩ kũraima indo ciothe cia gũthondeka barabara, ona ũngĩrora ta kwareta ĩno yenjetwo haha nĩyo ĩmwe ĩratũtia material cia gũthondeka barabara, no material cia gũkũ citagwo cigatwarwo kũndũ kũrĩa kũngĩ, no gũkũ gũgatigwo gũtarĩ ũguo. Kũringana nawe rĩ, nĩ mateta marĩkũ maya andũ aikari a gũkũ makoretwo namo megiĩ wenji wa mahiga na kware ikoretwo igĩthiĩ na mbere gũkorwo igĩthondekwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ? Andũ amwe nĩ Gatwenyaga nĩ makoretwo mena thĩna, na nĩ makoretwo makĩigua ruo makĩũria mbia ciao cithiaga kũ cia development. Tondũ korwo nĩ kuma Thika town yũke Thika town ward, ũke Thika hospital ward, ũke Kameno ward, nĩ wona barabara cigĩthondekwo, nĩ wona maũndũ mao magĩthiĩ na mbere. No kwanyu na wĩ Thika town gũtirĩ kĩndũ kĩroka rĩ, hau nĩho handũ mateta mandũ marakorwo makinyĩte. Kĩĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩkwo nĩgetha gũtigĩrĩra mbeca iria irakorwo ikiuma thĩinĩ wa wodi ĩno nĩ gũkorwo igĩteithia mũingĩ wa itũra rĩrĩ? Kuma 2013 twambirie kwenja mahiga, mbeca icio ciragotwo gũkũ nĩ kanjũ kana nĩ county council ya Kiambu, nĩ cikio docket-inĩ ya development, at least si boost livelihood ya andũ arĩa me kũndũ gũkũ. Nĩ ũndũ wa magegania mũno bwana Mwaura kũigua atĩ gũkũ nĩkuo kũraima mahiga marĩa mothe maraka thĩinĩ wa Kenya nginya Tanzania na mangĩ matwara na gũkũ mwena wa Garissa. Nĩyo kĩndũ nĩ kĩrĩ positive side na negative side yakĩo, no ngwĩciria wenji wa mahiga mwena ũyũ ũkoretwo wĩna negative effect na local resident kana aikari a kũndũ gũkũ, tondũ taguo gũkũrĩte kahinda gatanambia kwenjwo mahiga, barabara ciakoragwo ci njega na ciahota gũtuĩka ci maintained wega. But now rĩrĩa gũkĩrĩa mahiga tondũ gũkũ nĩ kũgũraga marori almost 200-300 per day na ciragerwo barabara ici. Kĩguo thĩna mũnene ũrĩa tũwonete mũno wa mwena ũyũ na mahiga maya nĩ gũthũkĩria barabara. Mateta maya mothe ũrakorwo ũgĩikia rĩ, wĩ nja wa ũtongoria kana wĩ nja wa thirikari, hihi tũgĩthiĩ mĩaka yũkĩte na hau kabere rĩ, hihi no ũkorwo na rĩciria rĩa gũkorwo nĩ ũkĩenda kũria mũingĩ wa itũra rĩ ũkorwo ũgĩkũhe kĩbarũa gĩa gũkorwo ũkĩmarutĩra wĩra? Gĩa bata mũndũ gwĩtwo Mwaura tũkĩheo kamwanya nĩ tũkorwo tũiguithanĩtie na tũkorwo twĩna agenda citũ cia development cikorwo cigĩpresentwo. Ũrĩa wĩikarĩire tũtiramaindi no agenda citũ rĩ nĩ cirathiĩ na mbere. Okorwo nĩ ũhoro wa barabara tũrona mũteteri, are we really fully represented? Okay, okorwo nĩ ũhoro ũcio wa uplifting ya macukuru rĩ, athĩri rĩ nĩ kũra happen ũguo. Okorwo nĩ ũhoro ũcio wa mathibitarĩ rĩ, he mũndũ itũra tũtarĩ tũgakorwo twĩna kĩrĩa, tondũ tũtigweterera rĩngĩ kana twende tuge atĩ andũ aitũ makagomaga kana aciari aitũ makandamana nĩguo tũkeragwo nĩguo thirikari ĩgatuĩkaga ĩkuo. Rĩtwa rĩrĩ Sir Michael gũkorwo ũgĩtanio na kambuni yaku rĩ, hihi nĩkĩ kĩngĩtũma ũkorwo ũkĩenda kũnyitanĩria kambuni ĩno yaku na gũkorwo ũkĩenda gũkorwo ũkĩingĩra ũtongoria-inĩ ndagĩka ĩno? Ndĩ mũhũri wa biacara, ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Sir Michael Safaris, tũndiraga na atarii, kũrehe atarii thĩinĩ wa bũrũri na gũtwara Kenya nja wa bũrũri. Kĩguo nĩguo wĩra tũrutaga mũno. Reke njuge development is across the board, na kwa andũ atarĩ na development ngwĩciria na ithuĩ ikaria gũkũ na ithuĩ tũrona mathĩna marĩa me kũndũ gũkũ, yugaga ambagwo na ihĩĩ nyene, na tũtaimona cia kũndũ gũkũ na tũtaikaria kũndũ gũkũ rĩ, nĩ tũrona nĩ wega
twarie mathina maria mekuo na tugerie kuona solution ya tugiko twina cio. Kioneki giaku hihi kihana atia miaka 5 yukite ureyona ha? Ndiona ndio gatunyaga. Na ndega twenyaga tondu guko ni kwa mucii na enjoy all those services da horo da gweta ho da highlight oro wacio. Enjoy nditamuikari wa gatwenyaga.